Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutamburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Negatho o ringi ni guthii na mbere na guthucagura guku gwa Kameme TV. Ni wega ni gwitikira tucemanie o ringi thiini wa mohoro maitu ma mutamburuko wa mohoro. Ani maingi muno makiria andikeitu matinda magikuhaririria no mbere ya tukumenyithitie reke tuhutiririe mamwe ma maria tukuharirie. Mamwe ma maria tukuharirie. Maabitha eri mbiraru ni makuire thutha wa ngari yao kuranga nduthuki ya guthikwo thi iria meguteng'erete kuhonokia maabitha a GSU aria onao ngari yao ikurangite nduthuki ya gutegwo thi. Kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? President William Ruto guthii na mbere na gutetera nyongerera ya magoti akiuga ino noyo njira ya gukuria bururi na kuheana motungata kuri muingi. Ona anake itu matingihota kwambata karema gaka ngocoka marekie ni uria njohi icio cimathukiirie mici. Hatuna uhakika ya kwamba hawa watoto wetu watakuwa tayari kuchukua nyadhifa za kuendesha nchi yetu. Na minister wa ugitiri wa thiini kuga bara ya njohi ndiratigithirio nginyanagia mbeu njithi na aria magwite gitengeri-ini kia unyui wa njohi mahonokio. Na Akenya kunyitanira na thii yothe gukungwira mothe wa aciari athuri, thirikari ikiurio ihure athuri njeki na kigina. Ni ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya cieko ni wa ngui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Na tukiambiriria maabitha eri a mbiraru ni makuire thutha wa ngari yao kuranga nduthuki riria meguthiite kuhonokia maabitha a GSU aria mekugurarite thutha wa ngari yao kuranga nduthuki cia guthikwo tiri-ini mwena wa Panda Nguo kaunti-ini ya Lamu iria irekwirwo gutegwo ni itoi cia Al-Shabab. Ndetweno yukete thiko nini thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki gucera kaunti-ini ya Lamu kumurika wongerereku wa wagi wa ugitiri kuona oro kiumia kihituku maabitha 6 wa mbiraru ni marakwirire mutino-ini ungi otoyo. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi ni waratwambiriria na riboti ino. Ni gicigo kiria githiete na mbere gucokereria hari ciiko cia tharikira cia itoi iria riu imurikithitie mang'uri macio kuri maabitha ugitiri riu igicungiriria ikuo cia maabitha 9 hari kiumia kimwe. Umuthi maabitha eri a mbiraru ni makuire na makiria mangi 10 ya GSU magurara thutha wa ngari ciao kuranga nduthuki ya guthikwo tiri-ini barabara-ini ya kuma Panda Nguo guthie Witu kaunti-ini ya Lamu. Maabitha ya mbiraru mekuguthukite guthie kuhonokia maabitha GSU
aria ngari yawe kurangite nduthuki na makiria ma 10 ao magurara undu uria macungiririe kumatha uteithio. Ciiko ici hanikite thikũ 2 thutha wa minista ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki gwikinyia kaunti-ini ino guthurima ikero cia ugitiri kuria kumithirie ciiko cia tharikira makiria iria iratungio aikari na maabitha ugitiri. We will make sure we get and bring down the last terrorists. We are working on modernizing the police equipment to provide personal protection equipment, to provide armored personnel vehicles. Hĩndĩ icera rĩrĩ Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra ngari na indo ingĩ cia mbara nĩ ciambatĩrio ikĩro harĩ maabitha borithi nĩguo kũhũthia mbara ya kũng'ethanĩra na itoi. Nataka nihakikishie officers wetu wa usalama, serikali itaboresha vifaa vyenu vya kulinda nchi yetu ili adui asipate nafasi ya kuwaumiza mkiwa kazini. Ningĩ ministry ĩno nĩeranĩire kũiga keheri-inĩ ciringi bilioni 20 cia matharaita ma kĩrĩu na indo cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu iria ikũhũthĩka harĩ mbara ya kũhũrana na itoi, makĩria rĩrĩ ciĩko ici cirathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Wananchi wamekosa imani na maofisa wengi wetu, nasema wakiripoti wako na shida hawashughulikiwi, wengine wanatuambia wanaitishwa hongo, maofisa wengine wachache ndio wanasaidia kuleta ile maneno inatatiza usalama wetu hapa kwa kuleta mapendeleo. Andu-ini a Kameme TV ritorako ni Bataru wa Mwangi. Na tugithii na mbere, President William Ruto ni ateteire endekithia ria kugathikwo magoti makiria hari indo imwe kuma nja wa bururi iria ni hamwe na indo iria ithondekagwo na mbao, thamaki na thimiti. Kuringana na Ruto, uyu ni umwe wa maundu maria marahotomia itemi ria guthondeka mieke ya mawira, akihinyiriria ici ni indo igithondekerwo guku bururi-ini ihinda-ini o riu. Ruto no athiite na mbere na gutetera igoti ria nyumba, akiuga riri ni itemi ribatie kunyitwo mbaru ni atongoria othe. Kanitha-ini wa Christ Church Cathedral kaunti-ini ya Kakamega nikuo mutongoria wa bururi umuthi anyitanire na etikia angi akiumagario ni atongoria kiheri kuma gicigo-ini kia ithwiro ria bururi. Na rĩthi kushigano na kumariria minister wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u arekereirie mendekithia ma budgeti ma mwaka wa 2023-2024 ino ariyo budgeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza. Rutaugite thirikari yake gutigirira icigo ciothe ni ciagunĩka na njĩra ĩrĩa ĩbataire sekta-inĩ mwanya mwanya. Na ile maneno ambayo ilikuwa kwa ile budget statement, Your Excellency, I can assure the people of Kakamega kwamba nchi yetu inaenda kukua vizuri. MCAs wenu, wabunge wenu, governor wenu, mimi niko tayari kufanya kazi na wao ili Kakamega isonge mbele wakati Kenya inasonga mbele. Akionekana gubashirira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, Ruto nĩeranĩire thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti kũhũthia motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ, akihinyĩrĩria mbeca iria ithukĩirwo ũgima wa mwĩrĩ itikahũthĩke tabarĩra-inĩ ingĩ. Hatutaki pesa yenye inaenda kwa hospitali itoke kwa hospitali iende ijenge barabara ama iende ijenge market. Tunataka pesa ya hospitali itumike kununua madawa na kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinafanya kazi. That is why we have agreed that we are going to have a facility improvement fund. Dereti ekonainie na kabuni ya shukari ya Mumias ni yumiririe mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala akiuria president ali na mubango wa kuriukia kabuni ino. Napenda kukuomba, chukua nafasi, fanya chochote ambacho unaweza fanya. Usiconsult hata sisi waheshimiwa, kwa sababu sisi ndio tunaleta siasa kwa hii Mumias. Do what you can. Mutongoria wa bururi ni ahũthĩrire igongona rĩrĩ gutetera mendekithia ma budgeti na mũno makĩria kuongererwo kwa magoti kwa indo imwe kuma na nja. Ruto akiuga ici nĩ indo ingĩthondekerwo gũkũ bururi-inĩ. Enda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethia hapa, hakuna kitu wanafanya. Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame. Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje sijui chuma sijui nini, vitu ambaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Hapana.
ariendekithia ria mutaratara wa kigina rigitanywo gutemanio bunge-ini ya bururi wa keri kiumia giki ikereka-ini ria gatatu. Rutono wakinyiriirie gutetera igoti ria nyumba akiuga we arongoreirie kuhingia kiraniro gia guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa. Let us be solid behind the president, because it is not his personal problem. It is our collective problem. Najua Tuesday wa bunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. We must sacrifice. Things are not easy. But the decisions you make are forming a firm foundation for our country. Kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango. So agenda ya kwanza ni ajira. Amwe ya bunge mwena wa Azimio ni maheanite mukana wa kuhanda cira igoti-ini makiregana na mendekithia maya makiuga mitaratara ya bunge ndiarumirirwo mbere ya mendekithia maya kwariririo. Na riu Minister wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki ni ateterithitie ati thirikari ndikuregeria bara ya kuhitana na wendia na unyui wa njohi nyanangi gicigo-ini kia Mount Kenya, bara iria augite ni kuongererwo wathi mweru mbutu cia ugitiri kiurio itafanie miungururio matura-ini mothe. Kindiki uria uma mwena wa Kamahuha Maragwa kaunti-ini ya Murang'a oho ni ugite ati thirikari ndirahurana na kanitha endekiria ireka ni kugitira magongona magiriru kuri maria maratambia witikio mugumu. Mohoro wa Ndung'u ena riboti ino. Ari muthe wa gukungwira maithe thi yothe, Minister wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki anyitanire na etikia kanitha wa Pefa Kamahuha Maragwa kaunti-ini ya Murang'a guku agitariria makinya ma thirikari hari kugitira guthinikana gwa gicigo giki kumana na unyui na wendia wa njohi nyanangi. Waweza Mwokozi. Kindiki augite honge cia ugitiri ni ciathitwo kwambatiria ikiro cia kuhitana na aria marongoririe kuhinga bara ino, akiuga itwikite ugwati kuri muthingi wa family nyingi iria ciacio ni ciahurunjukire. Hatuna uhakika ya kwamba kesho baada ya miaka 10, 20, 30 hatuna uhakika ya kwamba hawa watoto wetu watakuwa tayari kuchukua nyadhifa za kuendesha nchi yetu kama wazazi, kama watu wazima na kama viongozi. Na ndimuthaithe ndi mbere ya kanitha mutigatumene no turoigire no muhaka twegutie njohi micine angikorwo ni kuri nayo ni ria njega na yenderio shopping centers. Ona anake itu matingihota kwambata karima gaka ngocoka marikie ni uria njohi icio cimathukiirie mici. Ni mukwenda turone na njohi icio? Ni mukwenda tuge njohi icio ti njega? Bara ino iria yambirio ni munini wa president Rigathi Gachagua itanyitwo kuhukia urugi uthondeki na wendia wa njohi takinyanire ikiro gwata kunyihia nywiro cia njohi kuri aingi a mbeu njithi moreire. Kinyagia riu Rigathi ni acamanetie na atongoria ikiro ciothe ona onjoria itemi ria gwetha kihonia gia gutura. Riu Kindiki akihura bara ino njeki na kuria ateti manyitanire na thirikari hari kuhukia ndamathi ino. Na tunajua kwamba kuna watu wachache ambao wameamua kwamba kipato chao wakipate kutoka kwa pombe, na katika kufanya vile waharibu watoto wetu wa kiume. Na sisi tunasema katika jina la Mwenyezi Mungu kwamba tutapingana na ulevi. We don't need to be told whether to expand base or to do anything. Kenyans are willing to pay more to get better services. Na mtu yeyote asidhubutu akijizingizia ati ameshindwa katika mijadala ya kisiasa ama kesi kotini, asidhubutu kuumiza wananchi kwa kuleta maandamano ya fujo na ghasia. Tutamkomesha kabla hajaleta maafa. Kindiki akihithuria haria thirikari ikinyitie hari uhonokania mutito-ini wa Shakahola kuria nginyagia riu meri 336 ihukuritio. Augite thirikari ndirahurana na kanitha indi ni guthathaurania ahunjia arungiriru na maigirira. Viongozi wote wa makanisa washirikiane na serikali ili tusaidiane, wahalifu wasijifiche miongoni mwetu kuharibu maisha na kuendeleza uhalifu
Ginyagia riu kanjo ya makanitha NCCK, kanjo ya mabishofu wa kanitha Gatoreki, dini yao hedi na SUPKEM ya Ithiramu ni heanite mendekithia ma kuruga makanitha mbere ya kamiti ya bunge ya Senate ya ugitiri hedi yothe ni matetetie thirikari ni kuregera wira-ini wayo. Kamiti ino ina thiko 90 cia kuheana ripoti ya muthia. Serikali haitarudi nyuma katika utaratibu ambao tumeanzia. Lazima kama serikali tujue ni kina nani na tujue kupitia vikundi vyenu vya makanisa na vikundi ambao vinasimamia imani mbalimbali, lazima tujue ya kwamba hao watu wote ambao wanahudumu katika imani wako na kibali. Grifotera Kameme TV retora kwa ni Mohoro wa Ndungu. Nĩ ngatho Mohoro wa Ndungu nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Hello Mr. Right. Saisi tall and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Niye sade donire ndandikwo namba ya 07 igoka icio ingi. Kioria Ngai nenie. Kirwate weko. No ethaga tatu ai ni ukoretwo rite ngimenya ni mikora kwanyu niko ngimera keira the to gutire mundu no ri ndaiguire ni ndoyona Kameme FM ngiona namba ciakwa cia mbere ndeira Ngai Ebeneza no korera ndarerire ni ingera mundu ndakae gukua ngoro uthanaga 10 uthana kibao uthana 50 na 100 uretweka mucindi muthenya Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa Mohoro, na tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari nĩ ũrĩtio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki athuri gũkũ bũrũri-inĩ, kuona aingĩ ao maremagwo nĩ gũkinyanĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere kumana na wagi wa mbeca cia kũmateithĩrĩria na matinyitagĩrĩrwo ta atumia na mbeũ njĩthĩ. Na itũna rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ thĩ yothe ĩnyitanĩire kũririkana mũthĩ wa aciari athuri etikia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Assumption kaunti-inĩ ya Embu manyitanĩire na aciari aya fatiri wa kanitha-inĩ ũcio akĩũria aciari gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ na oho gũtua matua marĩa magĩrĩire. Wambui wa Njuguna ena ndeto ĩno makĩria. O mwaka muthenya ta wo muthi thĩ yothe nyitanagĩra kũririkana aciari athuri na gũkũ bũrũri-inĩ aciari aya maririkanĩtwo na njĩra ya mwanya kũndũ gũtiganĩte arĩ nĩ hamwe na nyũmba-inĩ cia ihoero.
Kuringana na atongoria kanitha-inĩ wa Glory Outreach mwena wa Kahawa Wendani, athuri aingĩ makoretwo makĩaga gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte megemaine na ũthii wa na mbere kumana na wagi wa kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩmahũra njeki ta ũrĩa atumia na mbeũ njĩthĩ marũmbũyagio. No nĩ kũremwo na nĩ mendaga, koguo ko no matuĩke empowered, tondũ nĩtũkĩonete ũrĩa mwana wa kairĩtu atuĩkire empowered kuma kĩambĩrĩria. Mũtikamakio atĩ atumia nĩ maramũkĩra, no mũhaka mũrute wĩra na kĩo nĩgetha mũhote gũtuĩka baba maratuĩka recognized. David Kanyĩrĩ ũrĩa nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ augĩte gũtikoretwo na kĩgĩna gĩa gũthukĩra arũme, agĩkinyĩrĩria atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩkĩiga keheri kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩmahũra njeki nĩguo mahote gwĩkũria na njĩra itiganĩte. Gũtiramakania kana nĩ gwaku mũciĩ kana nĩ kana kau kena hau ka neighbor, be a father figure to everyone ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ naguo kanitha wa Gatoreki wa Our Lady of Assumption kaunti-inĩ ya Embu etĩkia maririkanĩte mũthĩ ũyũ na njĩra ya kuonia aciari aya wendo, kuona aingĩ ao makoretwo marĩ itugĩ nene mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ. Mũndũ aregenyũka atĩ kwabatarĩrwo nĩ gũtewa kana kũnegenua kana kũrivwa, kwabatarĩrwo aũmĩrĩrue nĩ mongia wake, aũmĩrĩrue nĩ ciana ciake. Kũringana na Fatĩrĩ Isaia Njirũ, nĩ harĩ bata aciari aya gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega gwakinya nĩ gũtua matua ngũrani o hamwe na mĩkĩre ya maũndũ. Mahinda na mahinda makonio me mũciĩ o mathaa ma tene, matige manyihanyihie mĩthiĩre ĩno ya gũthiĩ kũrĩa athuri na kũrĩa nja, mamenye wega umagana mũciĩ. Tugakorwo twĩ na matũra mega na wavo tugakorwo twĩ na bũrũri mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu mũciĩ wa Thĩka nĩ wambĩrĩirie gũcokereria riri waguo harĩ ũkũria wa iganda na gũcokia mbica ĩrĩa yarĩho hau kabere rĩrĩa taũni ĩno yoĩkaine na iganda, ũkũria na gũtũra kana gũtura mĩeke ya mawĩra. Riri ũyũ ũracokereria thutha wa iganda nyingĩ kwambĩrĩria gũthamĩra mwena ũyũ kuma kaunti ya Nairobi. Ũndũ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendekithia taũni ya Thĩka ĩtuo mũciĩ mũnene, na gũkinyanĩria rĩu mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni mao na kũhĩtũkia ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio. Wangui wa Mũirũrĩ ena ndeto ĩno makĩria. Taũni ya Thĩka na matũra marĩa mamirigicĩirie no mathiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene, kũrĩa rĩu itũra rĩa Ngoingwa rĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa onjoria, kuona kũrĩ na mĩgũnda mĩnene, maĩ oro ũndũ ũmwe na thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona imwe cia iganda gũthamio kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na ikarehwo mwena ũyũ wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Imwe cia iganda iria ikoretwo irĩ hinge rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũhingũra mĩrango yacio na kũhe wĩra namba nene ya aikari, mwena ũyũ wa Thĩka ũkĩonekana gũcokereria riri waguo na njĩra nene, kuona taũni ya Thĩka ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtuo mũciĩ mũnene, ũndũ ũrĩa ũkũmĩhe riri makĩria na oho kũgucĩrĩria onjoria aingĩ. Bimal Shah, ũmwe wa arĩa mendeirie onjoria icunjĩ cia mĩgũnda, augĩte gũkoretwo na thĩya wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia waki wa iganda ici. Gũkũ nake James Kamau akiuga we atanyĩte gũkomborithia iganda itanyihĩire 20 nyũmba cia go down iria arĩkĩtie gwaka mũgũnda-inĩ wake wa eka 5, akiuga gũkinyĩria rĩu kũrĩ na iganda ciambĩrĩirie wĩra. You need to allow us to do subdivisions so that small people can build go downs, can start small factories, because not everybody has a lot of money to buy 5 acres or 10 acres. We feel that the liquor manufacturing companies should be given the specification of these flow meters and be allowed to procure directly from the manufacturers. Hiyo kazi ya wale watu wanafanya counterfeiting ni watu wahuni sana, na sisi hatuna uwezo wa kuweza kuwapiga peke yetu. Sasa ndio tunahusiana na serikali, machifu. Gũkinyĩria rĩu kũrĩ na kĩganda kĩa diapers, mĩthugwiti na spices cia irio ithamĩirio mwena ũyũ wa Thĩka Grand Maria Industrial Park ciumĩte Nairobi. Isaac Waititu akiuga biacara ici nĩ ikũhe Thĩka ũthiũ mwerũ. Twĩna gĩkeno kuuga atĩ twĩna onjoria 5 arĩa maingĩrĩte. Wa mbere njuge nĩ mwonjoria wa mũtu na irio,
cia ng'ombe, wa kerĩ nĩ mwonjoria wa sunflower, wa gatatũ nĩ mwonjoria wa macadamia, na nginya distillers a beverages no marĩ kuo. Nao onjoria nĩ moritio moe mĩaka ĩrĩa ĩrĩ kuo ya thoko ya indo itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Onjoria ya aiganda makĩũria thirikari ndĩkamathutukanie na njĩra o yothe. Indo iria ingĩhota gũthondekerwo gũkũ Kenya ihingwo, tondũ iganda ta ici rĩ tũngĩthondeka indo gũkũ no gũtũrona mawĩra na ciana citũ no ikuona mawĩra. As we come up with business ideas, as we set up companies, as we set up any commercial activity, that they should have in mind a 300 million people market of the East Africa community. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tugitigana na icio, bodi njerũ nĩ yamuretwo kũrũgamĩrĩra ũheani wa motungata ma maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu bodi ĩno ĩcenjetio rĩtwa na gwĩtwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kambuni ya motungata ma maĩ mwena wa Gatanga nĩ ĩgĩte na bodi njerũ na oho gũcenjia rĩtwa na rĩu ĩrĩtagwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited. Kwa muda mrefu Gatanga Water imekuwa ikiitwa Trust. In fact jina yetu kwa muda mrefu sana imekuwa Gatanga Community Water Scheme. Na hiyo jina haiko inatufanyia justice because ile kazi ambayo tunafanya, area ambayo tunaserve, customers wale ambao tuko nao ni wengi sana. Tuwezi toshea kwa hiyo jina ya Community Water Scheme. Bodi ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩtungatĩire kambuni ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 18 na ĩheanĩte mathanga ma ũtongoria kũrĩ bodi ĩno njerũ nĩguo kuoyereria ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. They have gone through a vetting process through the very legal means cia ku advertise gatheti-inĩ citũ, na andũ arĩa mokire makĩvetwo na makĩoneka nĩo magĩrĩire mũno nĩo me haha mbere wanyu, na othe marepresentĩte icigo tofauti. Kambuni ĩno hau kabere ĩroĩkaine ta Gatanga Community Water Scheme no rĩu ĩrĩtungatagĩra mũingĩ rungu rwa rĩtwa rĩerũ Gatanga Water and Sanitation Company Limited, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ĩna uge harĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno, na oho gũkĩrĩkana nĩ kũhota gũtambĩria mũingĩ maĩ na njĩra ĩgwete. Tunafurahia kwa sababu sasa tunaweza enda kwa bank na tuitishe facility through the approval of our leaders, tuweze kuextend maji kwa customers wale ambao hawana maji. Hiyo ingewezekana wakati tulikuwa tunaitwa Trust. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu, ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ ũtanyĩtwo kũnyitanĩra na thirikari kũgerera rũhonge rwa Athi Water gũtwara tabarĩra cia maĩ Gatanga. The first agenda nĩ kũmũhe maĩ. Agenda ya kerĩ maandĩke anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa athomu, wĩra wa plumbing, wĩra wa accounting. Nĩtiguo? Nĩ tondũ ĩno harekete atĩa? Na tondũ infrastructure tũgwakĩrwo nĩ Athi Water na all those other agencies, wĩra wao no kũmake sure maĩ nĩ matamba na kũgania na nĩgetha make sure maĩ nĩ makinya kila mtu in the next 2 to 3 years. Mũnini wa gavana wa Murang'a Stephen Mũnania augĩte thirikari ya Murang'a nĩ kũnyitanĩra na kambuni ĩno nĩguo kũhe mũingĩ maĩ, gũkũrĩtana rĩa mbeũ njĩthĩ kũheo mawĩra kambuni-inĩ ĩno rĩgĩkwo. Mohoro ĩyo nĩ kũhota kũhe up to 4,000 people maĩ, na maĩ macio nĩ tũkoma handover kwĩ Gatanga Water and Sanitation Company twarĩkia gũcaina chapter ĩno na twathiĩ twarugũria Mohoro ĩyo nĩgetha inyuĩ wĩra wanyu ũgũkorwo nĩ wa gũconnect maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Nĩ ngatho Wanjikũ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa airĩtu wa St Anne's Lioki, aciari na aikari a matũũra ma Rĩabai, Ting'ang'a na Ndumberi nĩ matũgĩrĩtie gũthondekwo kwa barabara
iria ingirite thukuru-ini uyu na kuhitukira matura-ini maya makiuga ikoretwo iri thina munene hari mithiire yao. Barabara ino ikoretwo iri gitango na maita maingi riria kigeranio kiratwarwo thukuru-ini uyu ni gukoragwo na moritu maingi hindi ya mbura, no riu thina uyu ni ugukinya muthia. Kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu Edith Gitonga, barabara ino ikoretwo iri gitango kuri arutwo, arutani, aciari na aikari a matura maria marigicĩirie thukuru uyu kwa ihinda iraya, na ikoretwo igithararia mihang'o thukuru-ini uyu na makiria hindi iria kurite ta uria aratariria. Wakati wa mtihani, kwa sababu mtihani sana sana inakuanga wakati wa mvua, tumekuwa na shida ya kufikisha mtihani kwa shule. Kuna hata wakati kama siku 2 hivi gari ya shule imeingia kwa mtaro tukibeba mtihani KCSE. Gwakwo gwa barabara ino rungu rwa kigina kia NGCDF ya Kiambu ni gutogeretio na njira nene. Andu horu muno tondu kwambata kuma haria guka haria harari wira munene muno, ona guka na kibikibi ona wakuona kibikibi wareho na ngari harari kabara koru biu. Arutwo magithie cukuru akowe na thina, ona murwaru angirarwarire guku ni kwa ina tumathina tu, no mahinda maria barabara ino yambiririe ni twakenire na tugicokeria Ngai ngatho. Na kumana na wĩingĩ wa arutwo thukuru-ini uyu, Gitonga ni ahoete mũmbunge wa Kiambu Waithaka Machua kumateithĩrĩria gwaka nyũmba ya kũrĩrwo ni arutwo hamwe na kugura baadhi ya thukuru. Kama leo students wameenda michezo Ting'ang'a na Kiambu, imebidi tutafute basi nyingine kutoka Riafai itusaidie kubeba wasichana, kwa sababu wasichana wetu ni wengi na basi ni kidogo na tena ni mzee. Aikari a matura ma Riafai, Ting'ang'a na Nduberi ni matogeretie gwakwo gwa barabara itiganite, makiuga iturite imarituhiirie mithiire, no riu mathina maya ni megukinya muthia. Riu ni arahotire gutuitira maramu na nitukenete tondu mutumia agura indo ciake thoko, ni ekuhota kuoya tukutuku na mukinyie nginya mucii. Irahana mugunda ndiragerekaga ngari ani cirare magono gukinya kuria twagirire ciagire gutukinyia tukutuku iri ingiraga ikaiga mundu bara na no kuhuthia maica. Riu kindu kiria twatigia guthondekerwo ni drainage na ni tuini ena mubango wa kumithondeka. Machua akiaria hindi ya kuruguria barabara ici neranire guthie na mbere na gutungatira muingi, na oho kwiranira kuruguria mubango wa kurihira andu akuru marihi ma kandi ya NHIF. Umuthi ni tukuthiite kuria kundu gwitagwo Riafai, twa commission barabara area ya Gatina A, Gatina B na ya 48. Twacoka twathie kundu gwitagwo Ting'ang'a, barabara area ya St Anne's Rioki. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiko. Nĩ ngatho Wanjiko nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kiambu. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere na gũtũcagũra. Life move fast, una hustle, una work hard. Now ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Nyakua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. 20,000 times pesa zako. 50 bob inakushindia 1 million shillings every hour na up to 40 million shillings every day. Usiwachwe nyuma. Mamili ni moto moto na Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ubambedo na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Jumamothi mweri mirongo iri na inya June. Kameme kayo kamuigi na Kameme TV kunyitanire na Jose Gatutura Machete the King na Samido turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura Machete the King na Samido Koigira no matano majomo regular VIP 1,500 Dumo ya Safari Rally. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Hihi mwena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra na rĩu ciana nĩ ciũrĩtio kwaga gũtiganĩria aciari ao rĩrĩa makũra, kuona namba nene yao makoragwo makĩgũmirwo nĩ mathĩna matiganĩte na mũtũrĩre wao gũthinĩkana nĩ kwaga andũ a kũmarũmbũiya. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩria mũciĩ wa andũ akũrũ wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga aciari aya ona gĩa kũrĩa matikoragwo nakĩo, ĩndĩ ciana ciao irio kuo mwena-inĩ wao aciari arĩa matiganĩirio nĩ ciana ciao maugĩte gũkũ nĩ kũgaya kĩrumi. Mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari maihũirwo nĩ gĩkeno mothio-inĩ mao makĩina nyĩmbo cia kũgoca ona thengia wa ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ ciao thutha wa gũkorwo matiganĩirwo nĩ bamĩrĩ ciao o rĩrĩa marabatara gũkorwo magĩtungatwo. Turacemania na Muthoni Njerũ ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 90, akiuga ciana ciake nĩ ciamũtiganĩirie na gũtirĩ ũrũmbũyanagia nake. Matiũkaga nĩ maregire ya na ndĩna kana na nĩ maregire ona kũndutĩra wisi ona kũnjĩka atĩa. Muthoni augĩte ciana iria itiganĩirie aciari ao nĩ kĩrumi mekũgaya amu gũtirĩ gĩkombe kĩa ruo ũngĩnyuithĩria mũndũ nawe ũkaga kũnyuithĩrio. Nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩ mũciarĩte ona ndingĩmũruma, nĩ mũciarĩte no ũmenye kĩgeri kĩu ũngeragĩra ona ũkagererwo. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ Ivori Muthoni Kariuki augĩte namba nene ya ciana nĩ itiganĩirie aciari ao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtũrĩre wao kũgarũrũka na gũtuĩka wa mĩtangĩko. Like another day ndĩrarĩ kũruta mũciari ndutu jigas tondũ mũtiganĩrie na arĩ na ciana ina indo, niĩ mwenyewe ngagũra ndawa ngathi kũmũruta ndutu as a church. Koguo rĩu nĩ kũrĩ maũndũ macio maroneka ona angĩ magatigwo makarĩpagwo tondũ kũrĩa atigirwo aikarage nobody is caring. Muthoni augĩte mũciĩ ũyũ makoragwo makĩhonokia akũrũ arĩa matiganĩirio na nĩ marahatĩrĩrĩka na kũmacokia kũrĩ bamĩrĩ ciao, ĩndĩ amwe makoretwo makĩrega kũmamũkĩra mĩciĩ-inĩ. Aya marescuĩtwo angĩ marehetwo marutĩtwo street-inĩ no nĩ tũcaragia roots ciao, koguo ciana icio no kũmeta na kũmarĩria na angĩ nĩ mekũmarega tũgaikaranga na tondũ ĩno ti home, is a rescue center, atĩ no arescue aikaranga acokia meciria wega akanyitithanio na andũ ake rĩngĩ no nĩ kũrĩ mekũmarega. Mũnini wa kamishina wa Mwea Sabina Mule augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana kĩgĩna kũrĩ akũrũ nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra. Wakati tunapata hii pesa kidogo, hii pesa ikuwe at least inatusaidia na inasaidia pale kwa mboma. Kama ni mzee amepata isikuwe ni yako pocket money.
unasaidia hata bibi, ndio tuendelee kuinua jamii yetu. Kono kupoteke magana mbesisio omuthingora omuiso mwali wa thira makaba na amangera magitigarethera mu magiri muno mamabe tondu mangimena mathira maingi muno. Gukiri uguo ciana ni ciuritio gwitekera kunyitirira aciari yao hindi iria makora niguo kugaya kirathimo, na kirathimo kiu kioimire kuri aciari aitu, kioimire ku maguka maitu, tondu tutangiarathimirwe ri ngikinyitia wali na miaka 29. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riu kanjo ya gutambura na kurumbuia njamba cia bururi the National Heroes Council ni yambiririe mubango wa guthondeka mutaratara wa kurumbuia njamba cia bururi, na kamiti ino ni yambiririe kungania mawoni kuri kana kuma kuri muingi niguo guthondeka mutaratara mukinyaniru wa guthuthuria na gutamburaga njamba cia bururi hari itamiriria inyitite kana iri nyitaga hari ukuria na uthii wa nambere wa bururi. Murugamiriri munene wa kanjo ino Charles Wabia augite ikinya riri riguteithiriria kanjo ino gukinyaniria wira wayo gigatiba. Dennis Fudi ena ndeto makiria. Akiaria vindi ya kungania mawoni ma mwingi kuma kaunti nyanya iria itarori cia gatagati ni irathiro ria bururi, murugamiriri munene wa kanjo iyo Charles Wambia gweta gatagati ka maundu maria marekirirwa kabiru ni mutaratara uria ugatumikaga gucagura na gutikithia njuru itiganite wa mwaka. Orota kwina Kenya ingi matatikithitwe wanethengie teminene riria mathiete na mbere na kunyita kwiuthigwa na mbere wa bururi undu muvango ucio utanyetwe kuvingia. Kuna maswali mengi kuwa kuna watu ambao hawajatambuliwa katika serikali yetu. Itakuwa ni muhimu sana kwa idara yetu ya Heroes Council na bodi yetu na wakubwa wetu katika culture ili tufanye mpango madhubuti, tuangalie vile tutafikia kila sehemu ya Kenya kuhakikisha kuwa watu wanafikiwa, wale ambao wanaweza tambuliwa ili kusaidia na kutambuliwa kama mashujaa. Woguo athie na mbere na gutariria kamiti yake gakora ina wigiririki wa gucina mundu wa guonthe uria ugatikithwa nthombe angikora mitugu yake ndigakorwo imirungaru. Ukichaguliwa kama shujaa lazima ujipatie heshima, kwa sababu saa nyingine unachaguliwa shujaa, heshima yako inarudi chini kutokana na act yetu. Ukichaguliwa kama shujaa, maybe umepewa medali, umepewa certificate na mwenendo wako si mzuri, tutaichukua. Kuyaria marekinyite kuvesa na mawoni mao matongoretwe ni Daudi Taria Bukula kuma kaunti ya Isiolo, makoro makiuga njorua kuma gitaruri kia rugongo rwa bururi na makiria aria merutire mbara ya shifta ni makoretwo makithutũkanwo riria njorua cia bururi iratikithwe, na koguo makoro makiuria kamiti ya kurunga undu ucio na waragania munene. Kama ukame ikitokea, kuna watu ambaye wanajitolea wengi, wanaokoa maisha, wanaokoa mali ya mamilioni, wanatoa juhudi na kufanya maendeleo pia. Kwa hivyo sisi na urge Heroes Council waompe special session watu wetu, kwa maana historia haikuandikwa vizuri, historia ina gap, lakini hivi sasa tumejaza pengo mingi sana. Nake Catherine Ndereba muvotano wa maita mairi ma mathenya manthi akorwo agikirite na kuika miti ya gutikithia na wingi atengeri guku munini wa county commissioner wa Embu Rugongo William Wino akorwo akiuga andu aria makerutira gutethia na thirikari kurwo na njovi itambitikirie kiwatho magakorwo magitikithio ta njorua cia bururi. Tumeona hata vile ametia juhudi kuweza kumtunuku mchezaji mwenzetu Faith Kipyegon, na kila Mkenya amejionea vile Faith ameweza kutufanya tuweze kuwa watu wa kujifunia. Heroes who are going to get our youths out of consumption of drugs. We are looking for heroes who are going to spearhead the fight against counterfeits in this county. Niko kugacithiria na ukinyaniru muvango wa gutikithia Kenya kanjuyo ni gukora kivingirwa maofisi county itiganite. Our heroes wote wako katika counties. So kama Embu County pia tuta participate kwa ile njia ambayo itakubalianwa ndio tuweze kuidentify mashujaa wale wako katikati yetu. Vandore va Kameme TV ni county ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Nĩ ngatho Dennis nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu amemba a kĩama gĩa Scouts kuma mathukuru matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marĩkĩtie kĩgomano gĩa thikũ ithatũ thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrugoya
kuria marathomithagio kugitira maria maturigicĩirie. Mathomo maya nĩ njĩra ĩmwe ya kuhura njeki uhandi wa mĩtĩ nĩguo kuhũrana na ũcenjia wa rĩera. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machola augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ makinyanirie kĩoneki gĩa president. Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩa mathikauti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya kĩrĩkĩrĩire na mĩhang'o ya uhandi wa mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩmbĩria rĩtana rĩa president Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machola, arutwo aya kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩthomithio ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, ndũmĩrĩri ĩrĩa matanyĩtwo kũhunjia kũrĩ mũingĩ. Na tumeamua ya kwamba kila mtoto apande miti kama 5, hiyo ni karibu miti kama 15,000. Na already tumepanda sana tangu Jumamosi na leo ndio siku ya mwisho. Na target yetu ya Kirinyaga County tumepatiwa na Wizara ya Elimu target ya miti 2,550,000. Mĩhang'o ya uhandi wa mĩtĩ kũrĩ mathikauti ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kuma mwaka mũhĩtũku, kũrĩa makoretwo makĩmĩtungata na gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ matanyĩte kũhanda mĩtĩ 10,000 ta ũrĩa mũtongoria wao Idrahman aratarĩria. Guga Scouts twambĩrĩrie kubanda mĩtĩ mwaka mũthiru. Nĩ tũbandĩte kaunti ciothe citũ Kirinyaga, Kirinyaga East, Kirinyaga West, Mwea East, Mwea West na Kirinyaga Central. Nĩ twarorire tukiona ũrĩa rĩera rĩikarĩte. Ũndũ ũrĩa tũngĩka mwega wa kuthondeka environment nĩ kubanda mĩtĩ na tũgĩciria ũhoro wa kũmobilize ciana na nigetha scout magie na passion iyo ya kubanda mĩtĩ. Machola ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria mĩhang'o ĩno ya uhandi wa mĩtĩ augĩte mahetwo wĩigĩrĩki wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya milioni 2 kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkinyĩria mwaka-inĩ ũyũ, rĩu akĩũria ona aciari gũteithĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Na kila mzazi ambaye ataenda shule mkutano yeyote atapanda miti 5. Hiyo mikakati tumefanya katika kila shule, tumetengeneza nurseries za miti na tumeomba kutoka Kenya Forest na Kenya Wildlife uenda tukafikisha. Tukifika Disemba tutakuwa na 1,510. Mathikauti nĩ matarĩirie bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte megũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria. Ukipanda miti inafanya hewa ikuwe safi na ina attract rain. Nĩ ciana njĩra ici cia kũhanda mĩtĩ na tuteithie ciana ũrĩa cingĩhota kũhanda mĩtĩ na kũrĩa mangĩbatara ũteithio witũ maybe nginya kĩmũhuko nĩ tucoka rĩmwe twakona projects na project icio ikarũgamĩrĩra maũndũ macio. Orĩrĩ president Ndagĩtarĩ William Ruto athiĩte na mbere na gũikia rĩtana rĩa uhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mathikauti moete mweke kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sitakuwa draw. Ni kweli.
Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu